Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndatũraga na kanyoni barothi niyo paretaga nako. Nĩngĩingĩrire ta handũ ha barothi wa Thayo TV, kanyoni goke kombe harĩa. Nĩ ndathiaga gũcera kwa ndare ũngĩ, either kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ. Niĩ ndatũraga njũrũraga na nyoni. Saitani nĩonire mũndũ ũyũ rĩ nĩ arema kanyoni akirehe mbĩa itarĩ mbĩa cia kawaida. Nĩndaigaga mbĩa ũngĩingĩrire gwitũ nyũmba rĩ, mbĩa ciokaga igatharanaga irio naniĩ. Na nĩ mbĩa ciakoragwo ci cia white, ti mbĩa cia kawaida. Mbĩa cia white hana thungura theru muno. Magogo mokaga nginya nyũmba nayo matigagĩra nyũmba, magoka makaingĩra rumu ciothe. Gokaga ũtukũ thuraku ũndũ ithuĩ na ciana citũ tũtingĩkoma, tondũ ciokaga ihana tarĩ ikaihũra kũndũ guothe nyũmba, itanda igathiĩ kũndũ guothe nyũmba-inĩ, na ciokaga o ũtukũ ithaa rĩa thaa thita thaa inyanya. Na nĩ ũndũ wa ngegirie mũno, na andũ aingĩ nginya barothi nginya ũmũthĩ ũguo rĩngĩ maratwĩrorera nĩ andũ arĩa maragio nĩ thuraku. Tugaga thuraku nĩ roho wa ruo, wake nĩ roho wa kwaga gĩkindĩrio, nĩgetha mwagage nĩ roho wa gũtura kwagagagia. Nĩ gũkaga ciũra na kĩũra kĩrĩa barothi gĩatio gũka rĩ, gĩũkaga gĩgaikara thĩinĩ wa membea wa nyũmba, gĩgoka gĩgaikara igũrũ, na ũkarigwo kĩũra kĩrĩa kĩhambire igũrũ atĩa. Rĩu niĩ rĩ kũringana na ũguo ndaigua ũteithĩtie mathĩ rĩ, niĩ nani nĩ ngagũteithia. Niĩ ndĩ mũmemerekia na kĩrĩa ũgwĩka rĩ, CD ciaku rĩ nĩ ngũthiĩ njigue, ndacigua rĩ nĩ ngakũhũrĩra thimũ nĩgetha ngũteithie kũ market nyĩmbo ciaku. Mũtumia agĩthiĩ na CD ciakwa, athiĩ na CD ciakwa akĩhũrĩra thimũ ũtukũ, akĩnjĩra mũthenya mũna fulani rĩ tũgacemania kwa mũkũrũ ũcio, tũgĩgeithia mwetaga mathĩ. Twathiĩ rĩ akĩnjĩra ndaiguire wĩna nyĩmbo njega mũno, na rĩu niĩ nĩ ngũgũteithia ũrĩa nyĩmbo icio ciaku ikũhit, na ũrĩa we mwenyewe ũkũgĩa indo na igweta nĩ ngũgĩa rĩtwa. Ngĩigua mũndũ wetwo John akiuga atĩrĩrĩ, rehe moko, mwĩre arehe mũnyita mũndũ ũcio moko, ũrehe moko makwa haha, moko make haha ndĩ. Akĩoya moko makwa magĩthiĩ makĩmatwara magĩthiĩ nyitĩtwo ũguo, mũtumia ũcio akĩnyita moko makwa, na ndagerie kũrora harĩa akinyĩte thĩ tondũ ndendire kũmenya mũno. Ngiona hahana tarĩ irima, nĩ tarũgamĩte igũrũ rĩa matu kĩburu, ndarora rĩera-inĩ. So mũrori wa barothi wa Thayo TV, karibu sana harĩa hothe ratwamũkĩra ũrĩ kuma Kenya na nja wa bũrũri na thĩ yothe. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Thengiũ nĩ gũ subscribe, thengiũ nĩ kũ join na ũgatuĩka mũmemba. Na rĩu tũrakũngũĩra mĩaka 2 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie studio ĩno ya barothi wa Thayo TV. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Thengiũ nĩwe ũtuĩkĩte mũmemba na ũgakorwo ũgĩpartner na ithuĩ. May God bless you so much. Onawe no wega we ũtatuĩkĩte mũmemba, ume through gũtuĩka subscriber, rĩu ũtuĩke nginya mũmemba through kũ join. Nĩ ũkona join icon hau ũguo, make sure no wa join na watuĩka mũmemba wa barothi wa Thayo TV. Ndio korwo rĩ mwega. Tũracoka tũrarĩkanĩra nawe wakamwĩria go introduce ile Pastor Mwaura tondũ mũthenya wa Monday nĩguo tũkoragwo nake. Tũrarĩkanĩra nawe hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkuona document ciaku wigĩte ũru no citekerwo nĩ maĩ. Tũrarĩkanĩra certificate ciaku na document cia bata kũgĩtuĩka nĩguo kamwaki no ihe na ona no ciyo. Rĩu njĩra njega ya gũtigĩrĩra atĩ indo icio nĩ ciatuĩka safe na through kũgũra safe box. Safe box ĩno ĩna ũritũ, ĩrĩa ĩthĩ na ũritũ wa kilo 60, hena ya kilo 70, hena ya kilo 80, na koguo nyamũ ĩno warũkia tũmagũrũ tũkoragwo ho, nyamũ ũkũmĩruta thĩ ti raithi. Ina shafi igere na shafi ya gatatu ni digital lock, ina password na toro uguo tunige ina kindu kiretwo anti drill. Tano uguo nyamu ino ndĩngĩingĩrwo nĩ mayo na kũngiura ero nino no irerire. Na rĩu koguo wĩna safe box, indo ciaku ciothe, mbeca, indo iria tũgwĩta certificates na documents ciaku cia bata cigũkorwo cia safe. Gwenda ũke inbox yako ya 0798 008 008 0798 008 nigetha wĩgwatĩre safe box ndũcokorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. Na barothi wa Thayo TV hamwe nani ni tukinominatetwo
ni undu wa iheo cia Golden Honor Awards iria cigũkorwo ikiheanwo ica ikuhi. Golden Honor Awards 2023 cikiri kuo na riu kirio gwika nigetha ati tutuike no wajikiria kura na ndatuika muhotani. Njira ni huthu muno makiria ndi umwe aria manominated thiini wa Golden Honor Awards warabatara kujikiria kura na njira ya guthie thimu-ini yaku uhinye *250 *22 hash *250 *22 hash wetio kodi ogwekera 233502 233502 iyo niyo kodi iyo kuhuthira ucoke urio ukujikiria kura cigana no ujikirie kura 5 10 20 50 igana rimwe kana magana matano ona ngiri imwe umutikirie kujikiria kura iria ciothe ungihota nigetha nduike muhotani wona ndahotana onawe uri muhotani tondu wi fan witu gukugwa Barothi wa Thayo TV. Ici ni imwe cia iria turaheo ni wa consistency na mawira maria turutaga ma kuiguanira tha gatagati ka maundu mangi maingi ile to Golden Honor Awards. Ndikiririe na Thayo Gardens kuria mwana wa Konza. Ino ni mwe ya project iria cihithitwo muno na ni mwe ya project iria itumite Konza imenyekane. Ririkana ni twendetie project inya nawe riu tu project ya gatano andu no marathie na mbere na kuhinguka maitho. Konza City no roka mbere ya maitho ma andu riu TV rigi riu ni twikite undu ungirorerwo no rumirirwo thi yothe nducoka kwira ati Konza City no irara hoka ne thiete na mbere na guthegea no nyende ukorwo riu mwe gatagati kareme kugura haha nja wa Konza City within 10 km radius umwe wa andũ makagunĩka na njĩra nene mũno makĩria. Ngũndaũke ũigithie gũkũ kwa Hekalu Company Limited arĩa marakwenderia rĩu project ya gatano ĩno ĩretwo Thayo Gardens Konza ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ĩrĩ ndagĩka 3 tu kuma Konza International Techno City Main Gate na ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Malili Town, ni kilomita 1 kuma Mombasa Road na dakika 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport. Protition 50 by 100 tunakwenda thogora wa 1.3 million iyo kuriha cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na toro uguo tu ningiwe wa installment 200 deposit icio ingi matura kuongerera time kuma mĩeri 6 nginya mwaka ũmwe. Riu ukuriha kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe no ti mĩeri 6 tore turakwirite hau kabere. Iyo ni njĩra moya gutigirira ati mundu wothe ni ahota kuigithia atekũgieka ategwitanga kahora nginya arikia kuriha nako wa cash tureheria mweri ũmwe turekira mĩeri 3 kuona ihinda rigano ria uko ukigithia guko kwa Thayo Gardens Konza wegire na buroti mundu witu onzeta nagaya no ethire ndikondoke gwatio ka inbox ngiria mafu na gwikire mbica cia Konza ucirorere wega kahora 0798008008 0798008008 nducokorore mwago ngenda kwaria na Alfred ne 0706002338. we murata wa ma na wafata kuri ithuĩ angĩkorwo ni ukwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayo TV hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagati-inĩ ka lifetime membership, Barothi TV partners na Barothi TV diehards. Barothi TV wega umaga na muciĩ. That's good. Karibu sana Pastor Mwaura. Asante sana. Karibu tuigue kiugo nigetha tumenye maundu uria megucoka guikara tuithiranirio maandiko na muno makirio na tutaukwo. Karibu sana. Asante sana. Geithia murori wa Barothi wa Thayo TV. Yes. Ndakugeithia muno murori witu wa Barothi wa Thayo TV haria hothe uri aria maratwirorera aria maratuthikiriria na makirutaga wira. Karibu sana thiini wa gutaukwo ni kiugo kia Ngai turagithii na mbere na testimony yes yakwa iria tutarikirie niguo tutigitie part ya mwisho na nio turaingira muthenya wa umuthi ni twihe maundu maingi muno na twithia o tukimakabaga o kahora niguo ukoretwo hana ati tutino na wiki igire ni ngoretwo ndi mwega muno na mwathani agakorwa ari mwena wakwa. Yes. Biblia igite aria me mwena wa Ngai iri mundu ungi mahota niguo koguo Ngai akoretwo mwena wakwa ndwereire bara na kahotanira ndimuonete Ngai munene muno wa muturire wakwa. Amazing. Wow, karibu sana nigetha tugithie na mbere haria twatigeire nigetha tuhote kurikiriria part yo muthenya wa umuthi na undu ucio korwo ri mwega niguo umuthi ngwenda he andu makoretwo makinjuria ciuria na ni wega muno na gukimacokeria niguo
haha mitambo-ini ino. Yes. Ni hindu ithatu kana Ngai anahuthira thiini wa mutoro wakwa icio ciana tuma torie bara iria ciothe ndanakorwo ngirwa thiini wacio na kwina andu baruthi matwiroragira andu moretwo ni hinya nyonaga andu aingi muno igana makihurira thimu makanjira pastor testimony yaku ni atuhe mwihoko na tikio twenda tuthii na mbere na testimony ino nigetha twikire andu mwihoko aria moretwo ni hinya aria makuite ngoro nigetha tumiruhirie mwihoko kindu kia mbere ri kia kianatuma Ngai ahotanire na iroto baruthi akohe kindu Ngai aragia nakio na nahuthira na njira nene muno ni iroto na nyenda kwira mundu uratwirorera kiroto toro uguo Ngai ni aragiria andu na iroto kia kianahonokia thiini wa mutoro wakwa tondu ni honokete ikuo maita matandatu maita maingi Ngai anahuthira na kiroto na he hindi baruthi gwakinyire ni ndarotaga muno muno na ndarota muno ona ndathia gwetha andu akundaurira kiroto tondu he kindu kigiaga mundu kohe andu magiaga ni andu ni iroto ringi mundu ni ndakumia niki kirathie na mbere ni ugu niguo ndaturite giikite ni iroto he muthuri wa tutauragira iroto ndathiaga nginya kuri we wetagwo itho wa Maina nginya rimwe njiraga iroto icio ti ciaku ngaria kairoto ciene woyaga na ni njuga ingia mukorire nginya kirima ndambaga kurima nigetha andaurire kiroto na muthenya umwe Ngai agitikira kuhe undu ucio wa gutaura iroto anyonirie ndi kundu gwitagwo Kandara gwitu igoti-ini ngiona kimero kiigwo muti iguru nakio kimero kiria gikiambiriria kundariria uhoro wa gutaura iroto akinjira ungikona kina thiini wa kiroto kindu kiu kiromagirira kina ungikona kina thiini wa kiroto kindu kiu kirogamagira kina na kiroko ngiukira ri baruthi ri ni ndahotaga kuheo kiroto na taura kana ndahota kwitaura iroto ciakwa no ndu ucio ugituika muno wa kundeithia thiini wa mutoro wakwa ni njugaga wa keri okwo gwi kindu kiana korwo gwitu ni uchawi thiini wa family itu ya oparitaga na uchawi kana saitani ri ni ebangaga kunina family itu na kunina muturire wakwa ri na uchawi ni njugaga baruthi he hindi imwe ndarotire kiroto nikigatuma njuge uguo ngiona ati mutumia uranjira ndi mutwire mahuti ma muti no ni thiini wa kiroto no ndahamba muti-ini uria ri ngikora ni mutu wa mutundu ngimura mahuti maria ri matingihota gutwika ngiona ndauma thi wa mutu wa mutundu ri ndakorire noti ya igana igirwo ciringi iguru ngiona ati ni ndoya mbeca iria no ndoya ri ngiambiririe kuona ni ndaguruka ngithii ngikora cucu itu ngimura na mutumia muna uyu ukaga guku gwaku tondu aturokagira okiroko mutumia ucio ri ti mundu mwega akinjuria niki ngimura maundu maria nyonete ri mundu uyu ri ti mundu mwega na witikie baruthi nigetha gire kihinge cucu kiambia kumutetera he muthenya umwe tumite kwe mutumia wakwa tumite kuheo kana hingo e muritu na twamukorire muthenya agithiururuka nyumba gwitu na arogi ni mekaga ati muno ni mahuthagira kawara muno haria hathiagwo kahinda ri niho athiaga koya kahinda karia ka mutumia wakwa kana mathumo akambiria gucora nyumba nako ngimukora ngira Ngai mwathani hura mundu uria no tumumu na ekaga maundu macio muhothe ma uchawi athiurukaga nyumba akinaga no gutire mundu uramwona na twamukorerera ri niguo ndamuririe ngira Ngai mwathani hingura mundu maitho ngiurie ngimuria ugu niguo mwikaga kwa andu riria matari kuo ni kurorire kugaga atiri kire Ngai ningi anahuthira ri baruthi ungiona ngikwira kaundu menya kaundu kau keho kana kaundu kau niga guka ni disanaga Ngai ni amuthirite ku disani maundu kindu giothe ona kingiigwo handu taru ngingira kundu kwina majini ndahota no ngwire kundu guko kwina majini ni njigua munungo wakwa indo munungo ukinunga thiini wa maniro-ini makwa ingingira kundu kwina witchcraft mwiri wakwa kumanagia na uriarikata yana kana wikaga uriarikataga uguo ukariact ati kundu guko kwina uchawi oko ni ciiga ciakwa no hote kuhuthira guoko gwakwa ngwire kundu guko kwina uchawi na wiha na maundu maria mana ndeithia thiini wa muturire wakwa kugeria kumenya maundu macio iroto na kudisani wakeri thauti ya ingithia handu hena ugwati thauti ya Ngai yo yenyewe ri yana njariria thiini wa maundu macio na ni njugaga ungirora ndire igego rimwe na uyu ni muthenya saitani ebangite kunina na ndaumite kundu gwitagwo Mathare North
ndokaga Gikomba na ngihaica ngari cia namba 2930 iria cikuagira haria Mathare North guka Gikomba na hingo yo muthuri umwe agikara gite kia mbere ni ndaikarite gite kia mbere ngiuma uria mundu umaga ri nake muthuri ungi akingira hau tukiambiria kubishana ni guikarite hanu ni guikarite haha nisa nini icio na ngiona hatirĩ bata wa kubisha nake ngiuma ngithie gatega thutha na guthie gite gia thutha ri ngari igigikura gukinya hakanitha-ini wa athaki Tonga niguo ndaiguire mugambo uranjira mwaura ngari ino na ngari ino yukite ni ikuringana na yaringana ri ite ici ri ni ikwambuka oya nyita giti kiu ki mbere tondu giti giki kiuma haria ri ni gigukuruka na ngigua sa niguo ndutite mutwe wakwa nja mugambo uri ukinjariria ringi ndirakwira ngari ino na ngari ino ikuringana riu ndona ngari na ni muthenya uria Uhuru atuikaga minister wa local government muthenya ucio kwari Gasarani kumira hari 2930 hari hagitonga ngiona ngari ya 18 yukite o uria Ngai anjirire akije cokie mutwe waku na thiini tondu ndarutite kwari na riua ringi muno iguru wikarite gutekura mugambo radia cokie mutwe waku na thiini ngari ino na ngari ino ni ikuringana ngicokie mutwe wakwa na thiini nginyita gite kiria oria njiguire ngari iciokire ngari icio ikiringana aro uguo na njugaga tigene Ngai andu muthuri uria wari haria mbere wetagwo Maitho we mwenye agitinangio maguru ciana igire ciakuitwo hau ciari cia thukuru igitinangio maguru mutumia wari giti-ini giki kingi twariganĩtie nĩ gake kia ndereba wathia kuheo mwana agikuira hau na nikio ndiriga kudisan na kwaririo ni Ngai icio ni indo iria baruthi ciana korwo igomeire mutondo wakwa ni ndiga ndaimite kundu family Saitani agerie kunina na maundu maya mangi mothe ri nikio toigire haha ahuthirire witchcraft thiini wa gwitu nigetha inine na niguo twariri ha twatiganirire atiriri ni ndaoparitaga na nyoni hau niho twatigiriire yacio ndaririkana ndaturaga na kanyoni baruthi niyo paretaga nako ni njingirire ta handu ha baruthi wa Thayo TV kanyoni goke kombe haria ni ndathia gucera kwa ndare ngi either kana ni muthenya kana ni utuku ni ndaturaga njururaga na nyoni igiokire gucera nginya gwaku geguka nako ni ndaumagaragia are Fred Kefas utuku na kanyoni gegukorwo kari iguru riakwa nginya ndimakinyie na kanjokie na muthenya umwe niguo Ngai ahotherire mutumia umwe akinjira akihurira thimu akinjira gwe kanyoni geguka na kanyoni kau ri ti kanyoni ga kawaida na niguo realize tondu ndaigaga ni roho mutheru wa Ngai kanyoni ni gaka ndaigaga ni ndo operate na roho mutheru wa Ngai no ndacokaga kumenya ni ngoma hindi ria ndakakuranire ngiambirie kuhoya igoke iguru riakwa karagamba o chiri iguru ria onyoni kagamaga nginya ni kwa ni utuku ndaigira nyumba kaingiranagia hamwe nani na ni ndirikanaga ndagakuma kanyoni kau no kura korire na kumanagia na hau ri gatiacokire gucoka no ni gokire utuku mwe hingo twina gathina ndai na gathina ni na mutumia wakwa tumite ona kuhoya gia kuria thaigire cio utuku ri kanyoni karia ningi gagicoka na tukiria twakoma utuku ucio ri ndarotire ndi muguruku ngirota ne ndaguruka na mundu muguruku ri baruthi ndo ria twiciara twathiurukaga ona imathangu maya uria wonaga thi githiuruka Ngai ni atikirire menye aguruki uria maiguaga uguo niguo ndambirie kuigua thiini wa thi ya kiroho ngigua ni ngurukire na ni ngurukire biu ngigurumuka orimwe ngiuma toro-ini ndakorire kanyoni karia ngagithiuruka mutwe-ini wakwa koguo ni magongona ngokenyewe kandutagira na niko Ngai ndarekirie kanyoni karia karikie magongona makwa ngagithie na kumanagia na hau baruthi ri Saitani nionire mundu uyu ri ni arema kanyoni akirehe mbia itari mbia cia kawaida ni ndigaga mbia ungiingirire gwitu nyumba ri mbia ciokaga igatharanaga irio nanie ikageragia kuria irio ciakwa ondu ngikire higa ati uguo ri ni ukuraga mbia cigana ona na ringi baruthi andu ringi ona thiini wa family nyingi no onaga maundu ma muthemba uri no one tari mbia irahuthika
no ti mbea ya kawaida. He mbea ciũkaga kũrĩkia magongona macio. Niĩ okohengerwo Ngai ndeithagia mbea icio igĩũka. Nĩ ndacigua ciĩ kilomita ta 2 na ndaciguaga na matũ makwa. Ore iroka ciũkĩte, ore iroka ciũkĩte, ngaigua igĩkinyanga matũ igĩkubia matũ-inĩ makwa. Ciaingĩra nyũmba-inĩ rĩ, hingo nake Ngai akanjarahũra, ngambĩrĩria kũrũa hamwe nacio na igathiĩ. Wagatatũ kĩa Saitani ahũthaga kũnina rĩ, nĩ magogo. Koguo Abotige cigũka ikubĩtie nginya cigo nĩ ciaingĩra nyũmba. Ciaingĩra nyũmba rĩu ciokaga ikaigerera membea. Gĩno nyũmba cia gĩcagi ciokaga ikagerera membea. Ciagerera membea rĩ, cikambĩrĩria kũu kũgamba kũu, na nĩ mbea ciakoragwo ci cia white, ti mbea cia kawaida. Mbea cia white hana thungura theru mũno. Na kumanagia na hau rĩ, Ngai nake akanjarahũra, ngarũa nacio na njĩra ya mahoya, ndenda kuga thĩinĩ wa family itũ nĩ hinyĩrĩirio nĩ maũndũ maya. Wa kerĩ gwitũ rĩ, Barothi nĩ njugaga nĩ kwarĩ na majini. Hĩndĩ ciothe rĩ, ona kana kũngĩaurire mbura rĩ, nĩ gwakoragwo na ciana irarĩra, ũkaiguaga kũndũ ciana irarĩra. Wakĩrwo ngĩona thĩinĩ wa family gwitũ nĩ gwakorwo na bia nene mũno, kĩguoya kĩa kũnyita atĩ nginya mwĩ kũu thĩinĩ wa family yanyu rĩ, family itũ rĩ, ndũngĩmire nja ũtukũ. Kwĩna maũndũ ma kũmakania, kwĩna maũndũ marona. Wagatatũ kĩa Saitani ahũthĩrire nĩ magogo. Magogo mokaga nginya nyũmba nayo matigagĩra nyũmba. Magoka makaingĩra rumu ciothe, magacoka makauma. Na Barothi Ngai nĩ andeithirie kũrũa na magogo macio nginya ngĩmahota. Wagatatũ kĩrĩa gĩokaga nĩ thuraku. Barothi hĩndĩ Ngai ahũthĩrire na ngĩtĩkia Ngai hamwe na niĩ, gwokaga ũtukũ thuraku ũndũ ithuĩ na ciana citũ tũtingĩkoma, tondũ ciokaga ihana tarĩ ikaihũra kũndũ guothe nyũmba, itanda igathiĩ kũndũ guothe nyũmba-inĩ, na ciokaga o ũtukũ ithaa rĩa thaa 6 thaa 8. Igoka thuraku nyingĩ mũno na cikũnina kũu thikũ 2. Na mũthenya ũmwe nĩ ndonĩtĩkirie Ngai na njĩra nene mũno, ngĩiguithĩka nyumĩte mahoya, ngĩiguithĩka ĩno mbara nĩ mbara ti mbara ya kawaida, ici ti thuraku cia kawaida. Na nĩguo nderire Ngai, Mwathani ndĩrenda kũhũthĩra hinya ũrĩa ũhete. Ĩno Barothi Ngai ahũthĩrire moko makwa, ndacokanagĩrĩria thuraku tũtundu, ndaiga moko makwa ngathondeka kamũbira ga thuraku, ndaiga moko makwa handũ ngathondeka kamũbira ga thuraku, ndaiga moko makwa handũ ngathondeka kamũbira ga thuraku. Yani ciothe ngĩhota gũcicokanĩria tũtundu. Na hau nĩho ndonire Ngai akĩruta wĩra, ngĩcoka ngĩciria atĩrĩ, rĩu nĩ ndamwatha mũcoke kũrĩ ũcio ũkũmũtũmĩte, na maũndũ marĩa mũgũkĩte gwĩka gũkũ rĩ, mũthiĩ mũgeke kũu mũkumĩte. Ta imagine ciacoka kũrĩa ciathire rĩ, ciathire ikĩũraga mbũri o kũu neighbor witũ, ciathire ciothe cikĩmumu ũguo igĩthiĩ ikĩũraga mbũri. Na nĩ ũndũ wa ngegirie mũno, na andũ aingĩ nginya Barothi nginya ũmũthĩ ũguo rĩngĩ maratwĩrorera nĩ andũ arĩa maragio nĩ thuraku. Tugaga thuraku nĩ roho wa ruo, wake nĩ roho wa kwaga gĩkindĩrio, nĩgetha mwagage nĩ roho wa gũtũra kwagagagia. Kana kĩrĩa ningĩ Saitani ahũthagĩra rĩ, nĩ ciũra. Nĩkĩonaga rĩngĩ ngĩaria maũndũ maya, nĩ ciũra, nĩ gũkaga ciũra, na kĩũra kĩrĩa Barothi gĩatua gũka rĩ, gĩũkaga gĩgaikara thĩinĩ wa membea wa nyũmba, gĩgoka gĩgaikara igũrũ, na ũkarigwo kĩũra kĩrĩa kĩhambire igũrũ atĩa. Na nĩmwe Ngai akĩhũthĩra, nĩkĩo gĩatũma njuge ũguo ũhoro wa iroto na ũhoro wa thamiri na ũhoro wa gwĩka atĩa. Ngai akĩhũthĩra kuona kĩũra kĩrĩa ngĩkĩona kĩ kũndũ membea-inĩ, na nĩ kũrota ndarota, ndakorire ũguo ndarota nĩguo, na ndaumĩte kanitha kĩũra kĩrĩa kĩ membea-inĩ, na kĩũra kĩnene mũno ngĩkĩruta thĩinĩ wa membea handũ harĩa, na ndũkanjũrie kĩhũthĩkaga atĩa, nĩ ndĩkwĩra. Na kumanagia na hau Barothi, nĩ kĩũra gĩkĩ gĩa kawaida kana kĩũra kĩrĩa kĩa mũgũnda kĩrĩa kĩnene kĩrĩa gĩcongi, nĩkĩo Saitani ahũthagĩra, na nĩkĩo ahũthagĩra kũmonita mũtũrĩre wakwa na mĩtũrĩre itũ kana ya family itũ. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities
that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Nakio na kumarege na haugai yake ndeithia thĩinĩ wa maũndũ maya. Wagatatu rĩu wagatandatũ nĩ ngũraga hende Saitani abangire rĩu kũnjũraga gĩkuũ. Akiona mũndũ nĩ arema maũndũ macio mothe ma witchcraft, nĩ arema maũndũ macio mothe makĩrĩa tondũ na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrahũrana nawe nĩ thĩna wa family. Okay. Nĩ mathĩna ma family ndakũrire kuma gwitũ nĩ ndambire gũcira wa mĩgũnda ndĩ mũnini. Okay. Na nĩ ndakũrire gwitũ nĩ kũingatwo tũingatagwo. Rĩu thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe rĩ nĩ maũndũ marĩa marekĩka kuo thĩinĩ wa family itũ. Niĩ hĩndĩ rĩu Saitani onire mũndũ ũyũ nĩ arema kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũmũraga. Na nĩ ndirikanaga nĩ njugaga ngĩrota kĩroto, ndarotire kĩroto ũtukũ ũcio atĩ ngĩrota njigĩrĩirwo nĩ ndaia baithikiri. Na kĩroko kĩu ngĩona hũrĩtwo nĩ mob na nĩ ndahũrwo Jogoo Road. Ngĩroka kũrĩa kanitha-inĩ kwa mũndũ wetagwo Kamunya Oasis. Ngai nĩ ndarega na maũndũ macio ngĩhoya barũthi mũndũ ũrakua kana spirit ya gĩkuũ mũndũ nĩ amenyaga. Mũndũ ndaiguire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ndirĩ thayũ, ũraigua gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrenda gwĩka. Githĩ o rĩmwe Saitani nĩ aingĩrĩtie roho wa gĩkuũ thĩinĩ wakwa. Na ndĩ marigiti hingo nĩ njugaga karĩ kaũndũ karĩ bari mũno tondũ ndathire nginya gũthitanga na thigari kĩnjĩra cio cienyewe na Ngai nĩ akwendete mũno. Ngĩmwĩra Ngai nĩ anyendete. Kaũndũ gaka kahanaga ũũ, gokire andũ njũĩ, andũ aya mokire me marigiti. Makĩnjĩra marenda hingo ndendagia makonia, makĩnjĩra marenda ndĩmenderie ngonia. No nĩ ndamona makĩingĩra, no thamiri yakwa yamba kũnjĩra tigana na andũ acio. Macokire makiuga nĩ niĩ marenda. Mokarĩ nĩ andũ twanaruta wĩra nao, nĩmo Saitani arahũthĩra kũnjũraga. Barũthi nĩwe andũ aya toka tũiguithanio manjĩrire nĩ ngonia menacio na cikũndũ gwĩtagwo Tasia. Tukiheana namba cia thimũ makĩnjĩra mathiĩ marigiti mathiĩ he kĩndũ mekuoyaga macoke moke. Mokire na mababaĩ maihũrĩte karatathi ka yerũ tũrĩa twĩtagwo pill na magoka na macoya mahumbĩrĩte atĩ nĩ mababaĩ. Makĩnjĩra tũtikũhaicĩra ngari borithi-inĩ ya Mũthurwa, tũthiĩ harĩa mbere tũhĩtũkĩre stage ya Mũthurwa, tũhĩtũkĩre harĩa mbere borithi nĩgetha twoere ngari hau ya gũthiĩ Tasia makanyonie makonia. Twakinya mokire rĩu tũgĩthiĩ harĩa tũkĩhĩtũka borithi-inĩ twakorire andũ angĩ erĩ marũgamĩte harĩa, no ndikũmenya andũ aya marĩ hamwe nao. Twaingĩra harĩa twaingĩrire ngari-rĩ arĩa tũĩ maingĩrire mbere, aya angĩ twĩ nao rĩ ngĩigua gĩtĩ gĩkĩ kĩauma gũikanga rĩ yarĩ Nissan, ngĩigua gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũriganĩtie nao. Na niĩ ũmwe agĩũka rĩu ndĩikarire mũico ũyũ, ũmwe aikarire mũico ũyũ, ũrĩa ũngĩ akĩingĩra haha, ũrĩa ũngĩ akĩingĩra haha. Kĩnjĩra nĩwona ngari ngũkwĩraga tũthiage tũthiĩ tũkoye ngari na haha mbere, nĩwona ngari ũrĩa yaihũra na ihenya, no yaihũririo nĩ andũ arĩa menao. Twakinya haha hetagwo stadium rĩ, mũndũ ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ, mwaũra kwanyu ũnjĩrire wakinya Kandara nĩkũ? Ngĩrigwo atĩrĩrĩ biacara na niĩ na Kandara gwitũ rĩ gwakinya atĩa? Ngai nĩ andeithirie ngĩona ngĩthiĩ ngari gĩthiĩ kũhũra kona rĩ ngĩona mũcinga. Mũcinga wĩ iratathi-inĩ rĩa mababaĩ wĩikĩtio mababaĩ-inĩ na ũkahumbĩrwo. Rĩu mũcinga rĩ ũgĩtarũra karatathi na kũrĩa thĩ
hingo andu ni marahuragira thimu ni andu ni marahurira thimu makaje ukinyite kungigwa ati andu aria twaritie nao ri aria heire namba yakwa ya thimu ri twi nao ngari-ini na riu aya angi nao marathie nia ni Baruthi ni ndaiguire guoya kwanja riria ndonire mucinga ndonire ndaiguire guoya nginya ngikora ni ndekate tondu wi ngari-ini na wi ngari-ini yao na ndoi kuria watwaro na ndaigua igua ndo moraga gotacia na magikirwo ngunia na magikio rwi ru na ni wona mucinga na ndona mucinga na wi ngari-ini na ni ngari-ini yo na kuria andu maraku na kwi ngari-ini yo na ndi ngari-ini yo na kwi andu marahurira thimu ni aticie kundagerie hingo kuhuthagira kanokia karia kageta 1110 ndagerie gwika ati guthima kanokia kau gakirega niciage kuri kinjira ndute ihiga na njikie muhuko niguo thamiri yakwa yeka yanjia na kuma hingo yo ni ndaifatite thimu ingega kunyita ri ikuingira kwi mutumia wakwa mundu uria twari nake uria twaire nake ri ngari-ini ni ndamurora na maitho maya ri ndonaga thiini wake kuihurite thakame no tuingira ngari-ini iria ri ndanjariirie ona ndatuire ni anjui akirire ki no ni ndamurona guku thutha na shati ya white ndonaga ihurite thakame twakinya handu haria hetagwo oha stadium ahendagio ngukuri riu ni ndirageria kuma ngari-ini iria gukiuka mutumia wari na kiondo kinene kiondo aumite thoko gituika nie nyume tondu ndi muico uyu mutumia uri aikare kiondo-ini kiria tareke nguru ria Ngai ahonokagia mundu nie mutumia ndacoka thutha ri aigwo giti-ini kiria ri ndacoka thutha ngiuga riu handu haria ri nie twakinya haria hetagwo Jogoo Road haria Donholm nguga mbu tondu ni nyonire mucinga andu aya kwa ni kuragwo tukuragwo twathii gukua nao tugukuira nao hau ni borithi ndaiguire mundu umwe aiga riu ndacoka giti giki gia thutha na ndikumenya twi nao uyu turiganitie ngeigua iga ni aiywo thimu nimeibiwa simu yangu uria wari haria mbere ri akiuga peana namba akiuga no ingia na ndeingia na thimu yo haha akirwo aheane namba nigetha thimu ihurwo iguike kurira ta makaone saitani aheanire namba yakwa ya thimu o ino huthagira akiheana 0727387608 ngeigua iga ni thikiririo kurira igikihurwo handu herere kuri niĩ ona ndiramenya ndiahotire nginya gwetetera kuga thimu yo ni yakwa ona ndirarikana Baruthi kundu ndutite thimu iria ihiga thimu iki no Ngai uguteithirie arute ihiga ni Ngai undeithirie ndaruta ihiga ngeigua iga kumanagia na hau irarira kwi mutumia angeigua iga peana tena thimu yo ikiheanwo ringi twakinya haria ri ngimenya o rimwe andu aya Ngai akindeithia mekwendaga gutuike ni o kiroto kiria ndotire ati ndi muici nigetha riu ri amwe aya turiganitie nao tukoria haha ri metue borithi hane tari kunyitwo ndanyitwo thingoragwo twakinya haria Donholm ri ngiuga riu haha ndigukira hau ndiraiga mbu borithi icio ciuke ituhonokie cienda guturaga iturage tondu ino yothe twinayo ri ni mikora ngari ni na mutumia uri omwe na heka undu kongi Baruthi mahuthirite gwakinya ni kurihwo ngari ri mendaga o nie mandihire ngimenya sani ndikurihirwo reke ndirihire ndana cingi 200 tu muhuko nigetha ritu tigeta twi kindu kimwe no bahati njuru kana bahati njega ri tugikinya haria hetagwo Donholm twakorire hatire jamu hatire borithi iria gwokete nicio ikuhonokia haria hagerete guthera no kiregia kuriwo hori andu stage mahana uguo niguo nderire Ngai mwathani hura andu aya no tumumu ndaguthaitha Ngai hura andu aya no tumumu ngiuma thi ndauma thi ri ngira andu ucio ngira ikanga ndaguthaitha honokia kuri andu aya ni kuhaijaki mahijakite andu hingo no maraingira ngari ngiigua ikanga riga hatubebi excess riu ngetigwo ni nie ndi excess ni nie danger no nai are ne maumo ne gutire mundu anyonire ngiuma ngiigua ikanga uria marugamaga haha ingia ngikora ikanga ngimwe ikanga honokia kuri andu aya ni mahijakite akingira ngari yo yenyewe ina yona ikanga bado ile ona ikanga ngiigua ikanga riga hatubebi excess riu ngetigwo ni nie excess na ni nie danger
no ni ndamenya ngeire mahuri no tumumu ndageririe kurura na don home ngikora koru guothe ni kuhinganie gutire mundu na njira nguhi wanyonire ngiuma ngari ini iyo ndauma ri niguo ndeciririe njure ona ndorire itoi kuria ndirorira ngikora mutumia wendagia mababai na macungwa ngingira thini wa kibanda-ini kire giake ngimutaririe karugano kau gake ngikira thimu yakwa ngihingurira riu ngikira ihiga andu acio no maranjaririe makinjiraga atiriri ona wora tugugwetha nginya tukuone na ni ndiramira atiriri hau kabanda-ini ngai uria ondutire moko-ini manyu gutire hindi anginenganira moko-ini manyu hindi ingi no imagine andu acio macokire nginya marigiti kuria ndarutaga wira maguka kuga ati ndi jini matina menya gutire mundu wamenyire ona ndauma ngari ona andu acio riu nigo ndathie kwarikithia hari hadisi ai ndicere kinjira na ngai ni akwendete muno tondu undu karege kuhuthikite mutego ucio ni hinya muno ungiahota kuuruga ndacoka hari andu manjiraga ati marigiti na ri kuone twirire na andu acio macokire haha gugwetha ringi na tungimuragiire haha riu baruthi na mundu raturorera ndenda kuga ndungikua ngai atendete na ngiko kwina mibango na miuru bangirwo twatangatha mibango yo ndigukinyanira thiini wa muturiro waku thiini wa ritwa itheru ria Kristo Jesu andu ngire moragia mahanajuria pastor ucabaibaga ati wa gatatu hari ndanona ngai akihotanira thiini wa muturiro-ini wakwa wa gikuo kana kuhonokia kuri roho uyu wa gikuo baruthi ni ndeire muroreri wa baruthi wa thayu haha TV okuhe kindu ngai na ndeithie nakio wakeri no hote kuigua thauti sikunene na thauti no ndanabangirwo njigue pole njigue thauti ikiaria thiini wa muturo wakwa na thauti iyo ri ndamirumbuia ri ukore ni thauti ya ngai irakwariria baruthi hindi uriguo wari mubango wa saitani wa mwisho thiini wa muturire wakwa kunina ni hindi imwe mundu umwe itanahonoka atukorire na hingo angora ndina ruo na ndina thina na ndikigiriko na hingo yo baruthi twakomaga nja akinjira hingo itari muhonoku ni ngukuhe wira na wira uria ngukuhe ri wira uria ngukuhe ri ngwenda unjethere andu makorage mutumia ukoragwo mahe mahiu na hingo yo mutumia ucio ri agituhe akinjira turihanie wira ucio wa guthii kuraga mundu ucio riu anja ni ndimwethere mundu wa guthii kuraga mundu ucio tukihania 100,000 akiamba akineangira deposit ya 50,000 nigetha ndimwethere andu no ni thiini wa thamiri-ini yakwa ri ni ndaigua baruthi kwina mucayo wa ngai na ngai aranjira ona ngai aranjira atiriri mwaure undu uyu ri ni undu uria wa gukunina riu aria werekeire caitani kwerekeire ri ni guthire wathira na he maundu utuko ucio ndarotire ndambirie kuona mami witu thiini wa kiroto akirira na ni ndokirire utuko ucio ngiona ndiratengeneria na andu ndirageria kugerera nyumba iguru ndirageria guthie kundu makandengeria ngona utuko ucio ri nduite bara nene muno thiini wa thi ya kiroho bara ya gutuma ona ni mwenyewe ri ndokira ndi mundu muno muno kioko kiu ni ndonire mami witu akirira ngeigua ruo ruingi muno ngioria atiri ni kuma riria mami witu ahurukire ri ndire ndatuma ona muthenya ona omwe niki getuma mami witu ndimurerie kari maundu mariku maya njikite ino ni yari bara ya mwiso ya kunina mundu uria twahete namba yake ri na ndenda kuya andu ingi menjera andu ingi baruthi urona miturire yao yathukirio yageirio maundu-ini maya gathirikani-ini muno saitani akinina cioneki ciao na akinina miturire yao ta imagine mutumia watu hewe wa guthii kuraga mutumia ucio wa mai mahiu uyu watu na 50,000 he mutumia twari ndugu nake kana twikiraga area yo nake ni ndamuhete kibande giakwa akoya kibande giakwa na agathie ka register line nayo line ire yahuthikaga ri maundu-ini maya mothe akahori line yake ni namba ya yahuthikaga ri ni namba yakwa ya thimu athiete akoya line na ka register nayo koguo undu wothe turaria ri ni na ni namba yakwa ya thimu irahuthika ena line yakwa ya thimu
no tikucio mami ari rari ndonire ndi gwa Safaricom ngiona ndi igoti-ini no Safaricom ri ati irarekodi maundu maria mothe marathi na mbere igoti-ini ka imagine na higora ri twina 50,000 ciake ati twathi turaga mutumia uria ri ni agatunengere 50,000 tondu mutumia ucio aigitwo ni muthuri oyo aigitwo ni muthuri mwene mutumia ucio riu ndathie ri ngiciria thi gwa Safaricom thie ngarore laini cia kwire ciana hondeka ta imagine ndakorire laini iyo yakwa mutumia uratuhe wira uyu niyo arahuthira koguo mubango wa Saitani wari ati twathi tweka maundu maya kana atumia ya ndamwethera ri mathi meka maundu maya ri nie mwenyewe nganyitwo na nikio kiatuma spirit ya mami irire ndathi hare ngira Safaricom horia laini horia thimu ino laini ino ngimo laini ino ni yakwa na ngithina kibande ngimo ndenda uthime laini ino rira laini ya etana thimu ri mutumia uri niguo ahuriirwo thimu ni Safaricom ahuriirwo thimu akiurio kana laini iyo ni yake akiuga laini iyo ri ni yake akimuria tire na uyu mwene kibande giki no akiuga ni murata wake ta imagine akikirwo laini iyo kumanagia na haude mwene aiga ihorio na laini iyo ikihorio Saitani akindu kana mubango wa Saitani uri wari niye maundu maya mangigekeka ri Farothi ndure njera utweke ni wamekaga ndwikene niye ndiramekaga na umuthi ndirarie na andu Farothi na ikio tukire akumahe mwihoko Ngai uri wanahotanira bara ici Farothi ri Ngai uri wanagiria ngoho Ngai uri wanatuma ginya mutundo wako umuthi urugame ri ndirarie na andu umuthi uguo ginya miturire yao ethinikaneti uguo tondu wira wa Saitani ni kuiya kunuha na kuraga Saitani afangite niye Farothi ndikahunjia Saitani afangite niye Farothi thiini wa family itu ri ndigathie na mbere Saitani afangite thiini wa family ya mami itu ri gutire mundu ona umwe ukarahuka na nikio hindi ciothe ni amenyaga ati ni kuri mundu witagwo Mwaura na ni agakura family no kuringana maundu maria irahitukira Farothi umuthi tukina andu matari na mwihoko ringi maragira muritu maya maragira thina uyu tondu wira wa Saitani ahuthagira twara twothe na nigetha Farothi atikie ati destiny citu itinda kinya umuthi akira andu ingi muno mohetwo tuhu andu ingi managuthirwo kaundu karia Saitani ona thini wa miturire yao ri we ndirathi na mbe akahuthira witchcraft akahuthira njera akahuthira andu matari akawaida Farothi ni ndanakuwa nyoka Othorako Othorako nie hindi ndaumire ndirakuwa nie Ngai ana hothira thini wa maundu-ini maya ndakuwa nyoko na ingiahuriirwo ni ingi ngari-ini ici cia Kayore ndathie kibande-ini kwi andu maoparitaga na mahinya maya ma nduma ndathie hari murata wakwa muno no ni akuire murata wakwa muno no ni akuire arutaga wira kana arutaga wira na maundu macio na majini no ndi ndiamenyaga na muthenya omwe ri ndathie wira-ini gwake aigite gi speaker giki gi cabinet maya makoragwo ngari-ini ndio amaigite wira-ini ndaigira wira-ini wake ndigari ndonire nyoka igicemia kamutu-ini karia igicemia ngimura oka ngimura handu hahena nyoka akinjira handu hatire na nyoka no yari jini Farothi kumanagia na hau oka twamburie speaker cabinet iria tutire kindu twonire tugitiga tumiandikire riua gutire kindu twonire tugiciria ati speaker iria ri oka kinja ona speaker no ngwendaga kumiendia ona he mundu turaritie nake unoraga tuhiu leke speaker no tumikue tumitware gwake onie mwenyewe ri ngikua speaker ngimigirira kio mutwe ngithie nguite uguo nginya Kayore ndakinya Kayore ri mutumia wa ucio wa mundu akuru tuhiu ri twakorire atari kuo tukigiria tukimweka kanyamu gaka ri twakarehe guku ri na nigetha muthuri waku ri akoe ni uratwitetie tugiciria tukua kitura mutikiruta ngonia guthie kuruta ngonia ri yaumire na nyoka nyoka yaumirire ngonia-ini thiini riu yumire speaker-ini ngonia-ini thiini mutumia riu nyoka yambirie guthie na kuu itanda-ini githie rungu akinja mutiratiga nyoka guku agita andu akiuga mutiratiga nyoka guku twahitire nyoka iyo Farothi nginya tukimitigira ni ingira ngonia na ni kaundu kari kaithari gakuragwo niki ni ndingira reuma ndo ndathi ona ningianomire to ndathire kumicomora waya-ini
ngonia-inĩ tondũ ndĩreciria na nĩ niĩ yari wote rĩrĩa mũramĩteng'eria rĩ na kũmĩhĩta rĩ yarigia kũragwo nĩkĩ nĩ twacokire twamĩona harĩ ũmenye yathiaga itanda-inĩ ĩgethiũrũrĩria na nĩ nyũmba na mũtumia nĩ nyoka mũtikũmĩtiga gũkũ nĩ twacokire tũkĩmĩnyita twamĩnyita rĩ rĩu andũ maihũrĩte hau na kamwamenyaga ndĩkũmũrũma ĩno mũtaretigĩra ona tũtiamenyaga ĩho barũthi nĩ mũndũ ũrĩa wamĩonete nĩ niĩ na nĩ twambũra cabinet na yaga rĩu hĩndĩ ĩno mũramĩteng'eria rĩ mũtiramĩtigĩra ndĩkamũrũme nĩ twetigagĩra no rĩu mũtumia ũyũ nĩ igatĩrĩrĩ wa Kamau gũkũ twatwara speaker no nginya tũtiratiga nyoka kũu gwake nyũmba no nginya tũtigire nĩ twamĩnyita na tũkĩmĩrute kũu kana tũkĩmĩũrage nĩ twacokire tũkĩmĩnyita twamĩnyita yarĩ nyoka bane nyoka ũndũ yonaga ihiga ĩkegita ta mũndũ yani yarĩ nyoka mũndũ njugaga yarĩ nyoka mũndũ tondũ nĩ imagine nyoka nginya ciana cia thukuru tondũ nĩ hĩndĩ ciana cia thukuru ciumaga hau nĩ nyoka ciumaga ciana cia thukuru ciakoretwo ikuma na yaninire kĩndũ ta ndagĩka 40 tũngĩkamĩũraga na kuma hingo ĩyo rĩrĩa yoragirwo yaumire thakame ta ya mũndũ twacoka rĩrĩa twacokire rĩ nĩ twathire handũ ũmenye twamĩigĩte ha mũndũ watumaga iratũ nĩgetha twetere Kamau ũcio hau na tuigaga ona nĩ mũnyaka nyoka ĩyo ndaigaga ona nĩ mũnyaka nyoka ĩyo ĩtaumĩrĩire hau twacoka rĩrĩa twacokire rĩ mwanake ũrĩa kumanagia na hau barũthi no gũthĩna ahanire ta mũndũ wagũrũka tondũ no gũthĩna athĩnire indo iria ciothe tworaga nyoka ĩrĩa arĩ nacio no gũthĩna athĩnire arĩ mũrata wakwa na rĩa mũico ahũrĩire thimũ kĩndũ ta wiki ĩyo akĩnjĩra we mwenyewe nĩ anoga nĩ mũtũrĩre kumanagia na hau rĩ nĩ kwĩmundia emundirie na mwaki emundirie na mwaki akiona ambite kũnyua ndawa akiona ndarakua agĩcoka akĩoya kĩbiriti akĩitĩrĩria maguta akĩhũra agĩcina na mwaki rĩu kwenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya rĩ ndĩrenda kwarĩra mũndũ rĩngĩ ũrarwo na maũndũ ma mũthemba ta ũyũ barũthi mbara ingĩ cia kĩroho rĩ ndũngĩhota gũcirũa na mwĩrĩ nĩ ibataraga ũkorwo wĩ roho-inĩ nĩgetha ũhote gũtoria rĩu hĩndĩ ĩyo wamĩona nĩ ũgwĩciria hena ũndũ ũrathiĩ na mbere ũtarĩ mwega nĩ ndeciririe okorwo kĩndũ ona itarĩ mũhonoku na ũtuĩka ona nyoka icio cia witchcraft ndĩngĩkũrũma ũguo no ũmĩkore nginya magũrũ-inĩ maku no nĩ yagũka gũgũthitũra na gũguoyohia ithe ndiakũra ona gwitũ barũthi twana ndanacikũra nyũmba igoka nginya kũrĩa mwana wakwa akometio igoka ĩgakoma hau igoka ĩgakoma hau no mweheria mwana ĩkehera ciũkaga na mission ciũkaga he kĩrĩa gĩatũma ciũka kũhingia ũndũ mũna fulani na ciahingia ũndũ ũcio rĩ no kwehera cieheraga na nona teo yake yarĩ ya biacara barũthi nĩ ngwĩraga he kũndũ kũngĩ ningĩ Ngai ahonokirie rĩu ngo ndĩ mũhonoku thiĩte kũhoera mũtumia ũngĩ ndathiĩ kũmũhoera hingo ĩyo ningĩ Ngai ndonire akĩhonokia kũrĩkia kũmũhoera rĩ mũtumia ũcio nĩ gũtindĩrũka atindĩrũkĩte nja rĩu haha ndĩ mũhonoku anja ũkahoere rĩ tondũ ũkahoera mami witũ rĩ tondũ mami witũ aratindĩrũkire nja na ndagĩtarĩ aigĩte kũgũrũ kũu gũtinio ndathiĩ kũu nyũmba rĩ ndakorire mũtumia ũcio kũgũrũ gwake kũirĩte ciri nĩ gũthenyũkwo tu nja no kũgũrũ gwake rĩ kũirĩte ciri ngĩambĩrĩria kũmũhoera na gwatuĩka ndagĩtarĩ aiga kũgũrũ kũrĩa kũrengwo ngiuga kũgũrũ gũkũ gũtikũrengwo gũtirĩ hĩndĩ barũthi kũngĩhoteka atĩ wathenyũkwo na atĩ kũgũrũ gwaku kumanagia na hau rĩ gwatuĩka kũrengwo ngĩmwĩra no nĩ ngoma ngĩmwĩra ndĩrenda gũkũhoera ũthiĩ thibitarĩ rĩngĩ no thiĩ ũhũrwo mbica rĩngĩ na kũgũrũ kũu gũtikũrengwo ta imagine rĩrĩa twahoya rĩ ngĩmwĩra rĩu thiĩ ũgathimwo kũgũrũ kũu ngĩtua kuma barũthi nĩ kũndũ gwakĩtwo ũyũ akomborithĩtie andũ mwena ũyũ na kuo gũkũ kũngĩ rĩ akeyakĩra kanyũmba gake nĩkuo ikarĩte ndakorire o kanyoni karagamba kũrĩa igũrũ chiri ngĩthiĩ kũrora rĩ ĩyo nĩ ngĩanũmĩte tondũ nĩ nyoka ĩ ngĩti-inĩ na ngĩti-inĩ ĩrĩa rĩ hena kanyamũ gaka ga kũhingũra ngĩti-inĩ nyoka ĩthiũrũkĩirie cuma-inĩ ĩgacoka ĩkaingĩria mũtwe koguo ingĩathire hingũrĩte kanyamũ-inĩ karĩa rĩ no kũnũma ngĩanũmire ũrĩa akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo ng'ania gwaku kwĩna nyoka ĩyo yahambire sinki-inĩ ĩgĩthiũrũkĩria tarĩ mũnyongoro ĩgĩcoka yenyewe rĩ ĩkĩoya ĩkĩgũithia ĩkĩingĩra irima na hingo ĩyo ngĩhĩtũka ngiuma kagĩti-inĩ karĩa barũthi gũkĩrĩ andũ ona mũthĩ maratũthikĩrĩria mararũa mbara cia mũthemba ta ũcio
no nginya ngikwo wi roho-ini nigetha hote gutoria bara cia kiroho. Barothi family nyingi twina cio Saitani amenyeke ekuhuthika ni witchcraft thini wa miturire ya andu na ngiko ni witchcraft ndire ya ndoria ona muthenya ona omwe ona we ratwithikiriria ndugutorio kile wafata no kuiguithania na Ngai kile wafatara tu no kunyitithania na Ngai muno makiria bara ta icio cia kiroho itingigena kaida ga gutoria tondu we no nyitanete na Ngai wa gatatu kana tukirikia Barothi ni haha toigire kuria ndatwaritwo kuria ndacenjanirio moko ni ndakurire haha he hindi mundu muna fulani mumwemerekia wigatu no mundu ni mubunge wa kundu kuna fulani totikumugeta kuria ndaikaraga ri ni kwina mutumia wari na gathina ka maguru kuma haha kwambata rugongo ri ari na gathina ndangĩahotire gwĩtwara kahinda na nĩ nderire mutumia wakwa twaingĩra kũu broti yo twathamĩra rĩ ndoraga mutumia ũyũ ngamũra atĩrĩ tũgũtũma kaũndũ na gũtũma nduka rĩ mũrorage mutumia ũcio anjĩria atĩrĩrĩ nĩ tondũ ũguo mutumia waku akoretwo andeithĩtie no gũndeithĩtie nĩ ngagũteithia no Barothi nĩ ndonaga atumia mokaga andũ mokaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩrĩa andũ marokaga ngari cia hinya magoka makehingĩra kũu nyũmba no ndiamenyaga anjĩraga we nĩ kũhoyanĩra ahoyanagĩra na muthenya mwe kinja atĩrĩ na tondu oguo anandeithia nĩ ngagũteithia agĩta mutumia ũcio kinja ithe ndũinaga hingo nĩ ndainaga nyĩmbo akĩnjĩra githĩ ndũinaga ngĩmwĩra nĩ njinaga akĩnjĩra ũkarehe CD-inĩ ici ciaku ũke mutumia ũcio nĩ agoka mutumia ũcio rĩrĩa okire rĩ ndetirwo kũu nyũmba no niĩ Barothi hĩndĩ ciothe ingĩingĩrire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo rĩ ndakuaga magũrũ ũkaigua magũrũ maku matiuma na thĩna no kumanagia na hau ũguo mutumia ũcio ahana rĩ we nĩguo wahana magũrũ makwa mothe makambia gutura no ndauma nyũmba magũrũ makwa magathie wega anjĩtarĩ mutumia ũcio akĩnjĩra rĩu niĩ rĩ kũringana na ũguo ndaigua ũteithĩtie mathĩrĩ niĩ nani nĩ ngagũteithia niĩ ndĩ mũmemerekia na kĩrĩa ũgwĩka rĩ CD-inĩ ciaku rĩ nĩ ngũthiĩ njigue ndacigua rĩ nĩ ngakũhũrĩra thimũ nĩgetha ngũteithie kũ-market nyĩmbo ciaku mutumia agĩthiĩ na CD ciakwa athiĩ na CD ciakwa akĩhũrĩra thimũ ũtukũ akĩnjĩra muthenya muna fulani rĩ tũgacemania kwa mũkũrũ ũcio tũgĩgeria mwetaga mathi twathiĩ rĩ akĩnjĩra nĩndaiguire wĩna nyĩmbo njega mũno na rĩu niĩ nĩ ngũgũteithia ũrĩa nyĩmbo icio ciaku ikũhit no ũrĩa we mwenyewe ũkũgĩa indo na igweta nĩ ngũgĩa rĩtwa Barothi nĩ ũĩ okire tũkĩrĩkania nake kwĩ wakana tũka wakana kau rĩ akĩnjĩra tũcemanie bengi harĩa Zimmerman harĩa njĩra ya gũthiĩ na kũrĩa etagwo Mirema akĩnjĩra tũcemanie hau no niĩ rĩ ndaigua thamiri yakwa ĩkĩrega na hingo ndathiaga wĩra ona ndirĩ mbeca ngaigua thamiri yakwa nĩ yarega thaithie cia na nuthu nĩ ndarĩria mutumia niĩ ndigũtinda ngĩthiĩ akĩnjĩra cathiĩ toko hau nĩho gũteithĩkĩra ngĩmwĩra thamiri yakwa nĩ ĩrarega na ngĩtua matua ma gũthiĩ wĩra thaigĩrĩ ĩyo rĩ akĩhũrĩra thimũ kĩnjũria ũkinyĩte ha ngĩmwĩra nĩ kuma ndĩrauma rĩu imagine bathi icio cia gĩthweri Barothi cianyitire mũbuto wakwa ũguo ikĩũtarũra na gatagati ũguo gũgĩtuĩka na wĩra ũcio ngũthiaga ndigũthiĩ ngĩcoka nyũmba nĩgetha thiĩ ngacenjie mũbuto thaa icio ndacenjie mũbuto rĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria wĩra ngĩmwĩra ndĩ haha ũguo he bengi hau ũkĩambata harĩa ũtanakinya harĩa Cima ngĩmũkora hau ndamũkora hau rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ wega mũno nĩ weka wega mũno nĩ gũka tondũ harĩa ngũgũtwaraga rĩ ona nĩ hũrire thimũ ũtukũ thaa 9 koguo nĩ wega tũgũthiĩ na kũu ũguo nĩ wetereirwo nĩ njetereirwo akĩnjĩra Mwaũra ona tũgĩthiaga gũtwara nyĩmbo ici ciaku rĩ ithiĩ ti wega twambie kwĩ Ngai ngĩmwĩra nĩ wega twambie na Ngai akĩnengere ngiri ĩmwe tukĩingĩra harĩa gabetro-inĩ ke hau Zimmerman harĩa ũkĩingĩra Westabu akĩnjĩra ĩkĩrwo ngari 500 magana mau 5 rĩ ikia mũhuko ngĩikia ngari ngĩikia magana marĩa makwa 5 mũhuko gũikia magana makwa 5 rĩ ngari rĩ ĩkĩrora Thika Road nĩ ithua cio mwĩhoko twakinya kũrĩa rĩ kanyũmba-inĩ karĩa rĩ tũgĩkora mutumia kwĩna nyũmba ĩ mwena ũyũ nyũmba nene mũno Barothi tũingĩra kanyũmba-inĩ ka mbere rĩ gwatuĩkire haha nĩho ha gwĩthereria twambe twĩtherie ngĩkĩruta iratũ no niĩ ndageria kuga nginya ithe witũ ũrĩ igũrũ ndĩrĩ kĩndũ ĩrauma ona kĩ tũgĩgĩtheria ona kĩagĩgĩtheria tũkĩingĩra garumu-inĩ ga kerĩ karumu gake twakũrire andũ mahana akuũ andũ
nĩ ta irimũ andũ mathũkĩtio mena watho wa meciria andũ makomete andũ makĩgĩtio na ningĩ makomete kĩnyũmba-inĩ kĩhoro-inĩ. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Ngigiko tukihituka kau kado akegu tukiingira rumu-ini ya gatatu. Rumu-ini ya gatatu ri niguo ndakorire nie ndi namba 3 gugituika nie ndikora laini nio already thimu ni hurirwo thaa 9 cia utuku na gwatuika nie ndi namba 3. Mundu uyu wa ndeheri aginye haria acokire kinjira atiriri nie ni ndetwo wira-ini na iyu ureke thie we uria mukori na mutumia uyu ri ndukahurire na thimu yaku woe thimu ya mwanake uyu akuhurire uhurire nayo na kumaragia na hau ri mutumia uria agithie na ngituika ni ngugirwo na ngari ndarikirio hindi wi namba 3 igwo ndi namba 3 namba ya mbere igikinya namba ya kere gikinyirwo ya gatatu barothi ndakinyirirwo ni ire ya gatatu ri ndaingira haria ri mwanake uria uhurirwo thimu tuku ri ndariho no ni ndaigua agitwo John ndaigua agitwo John ni John uyu ndaigua agitwo John ukari gwatuikire mutumia uria akiuka kanyamu kahana kabuthi na nikuo andu mathiaga aini ingi barothi na andu ingi me thirikari-ini he andu ndakorire andu anene muno thirikari-ini mekwa mutumia ucio ngikora handu akiuka kabuthi ndungimwona kumanagia na haha na kuthi ndungimwona na ni mutumia muru muno wahanaga muthungu nie John okari gokire ndutura ici cireithagio igiri igiuka ikirugama kabuthi-ini ka mutumia uria ikirugama mwena uyu ngigua ndutura iria ni iraria undu iragamba ngigua wetwo John akiwatiriri rehe moko mwira rehe munyita mundu ucio moko urehe moko makwa haha moko make haha ndi akioya moko makwa magirie makimatwara he magithie nyititwo guo mutumia ucio akinyita moko makwa na ndagerie kurora haria akinyite thi tondu ndendire kumenya muno ngiona haha na tari irima ni tarugamite iguru ria mathuki blue ndarora eri-ini na kumanagia na hau ri ni aririe cigo nyingi akinjira atiriri ungikario ni thina ukagiraga mbeca guku na kinjira ni nguguteithia uria wothe ingihota agicoka agithie irima-ini riu akioya 6,000 akinjikirira bahaca-ini nginengerwo ndanengerwo mbeca iria ri ngigicikia muhuko na niguo harite muno na iguru harite ndiri kindu na niguo atuika ingikanyitwo ni kaundu nie ni nditeithagio nie ni ndona mundu wa kundeithagia ino kumanagia na hau ria ndaumire hau na gutikindu kindangirwo nyimbo ciakwa kumanagia na hau ni cia hoerwo riu ni ngwambiriria kuhit jauma haria njari
Ukiuma kuga ni na beni getha tura. Ni na turathie kindu kiburi tondu rithi kuringana mutumia ucio na andu aria ndona methirikaini uria maramuona nie ni ndatonga riu na ni barothi ngiuma hau ndahanie ta ndekirwo gakobia ndigwa ndatiri ciakwa na muturo wakwa nita wanyitwo ndirageria kuruta ngobia na ndire na ngobia ndakinya haria mwana kio cia kinjira atiriri andu ndona mundu ucio akurehe guku okite guku atari kindu ndona riu uria atongete ngigituika riu akinjira wirirwo ndarikia uhurire oya thimu ino mwari na mundu ucio gugitwarite thimu ikihurwo hau niho ndonire ngoma na maitho yahurwo mutumia ucio athekire ngethekirwo thimu ine ni ngoma ngethekirwo nginya ngimura ke thimu yo ori muthami yako ikinjira we mora kuisha ngiuma ri ngari ino ikugira gari iri kundehete ngari nene ri ngingira ngari-ini ngimwira anjige handu hetagwo Githurai haria mwena wa 45 ndiguthie nginya na kuu tondu kumanagia hau ndigwa mwiri wakwa ni wacenjia kumanagia na hau ri uyu wa ndwarire ri uyu moire na mutumia wakwa ri uyu tuikaraga ri ndanjuririe kiuria ona kuria tuma na kirega horo wakwa kumanagia na hau ngweo na ndekunjurie nginya mwiriru atia kana guthire atia na kuma igwe barothi ri mutumia uria nacokire akihurira thimu uria wa ndwarite akinjira ihiri mamu ucio ri aiga muthie Ngong'u muthie mukehinge ngimwira sa ndingioneka na no igwe tondu ndero thie hingo yo uria hana wakeri ri akihurira thimu akinje no nginya witikire muthie githaka-ini kia Ngong'u tothi muthie mukehinge na mutumia ucio ngimwira sa ndiguthie ino ni barothi andu acio ni macokire kugira mbeca ciao Aya ni ndacokire kumanagia na hau ngirira muno anjiri no nginya mbeca citu cokie na mbeca ciao ri ndambire gucihurira mbara o hau ngikinya thiku igiri ri thiku ithatu ri ndiari na mbeca kuma hingo yo barothi ndanyitaga mbeca kana muroreri witu ndanyita mbeca ndingihotire gutariria uria mbeca icio ciathie ni ndakarire muturi wa gusturago na mbeca undu na inginyita kindu mbeca icio itingirara ndagirire kaida ati ni ndaiyagwo ni mundu agoka kanjia ni kumanagia na hau agoka kanjia ongionaga uyu ni muici akanduta mbeca muhuko na anduta mbeca ri ngamuria mbeca imwe ikagwa ngoria mundu atiriri ngamuragia kawate mbeca na ni mbeca ciakwa nicio igurire na kumanagia na hau ri ni ndagiikire muno barothi na ndiraria na andu ringi nginya umuthi uyu macenjanirio moko mao barothi ndiamenyire ria ndatorirwo kuria ri kiria moya giakwa ri ni moko makwa na njugaga kiria kiandeithirie ndateithio ni mahoya thiite kanitha-ini umwe hingo yo nyumite kundu gwitagwo Githurai maguru ngoka ndandora maguru ngiuka tu kuhoya irio na muhunjia umwe akinjira atiriri akindora akinjira ukagute igo nderaga Ngai mwathani njira kiria tu kiriaga muturo wakwa ni mwathani ni ndutite wia kahinda kanene muno no ndire kindu ingihota kundeithia mbeca ciakwa ituraga ndanyita mbeca macira ndanyita mbeca mirimu ndanyita mbeca kiagago yani ati mbeca ciakwa ndaikarie kahinda kanene muno itari ndanyita ngiri ciakwa ithatu nyitanu cikinyaga ngiri igiri ikahurunjuka na muhunjia ucio ri aumite Zimbabwe akinjira atiriri ukaguteithie akinjira kumanagia na umuthi ri moko maku ri ni macenjanirio watwikire moko ma igu kuma riria watwarirwo kuria ri niguo moko maku macenjanirio ukiheo moko ma nderi na kiria giothe wonaga ri ni kuraga uragaga na moko maku ona muthi ndirakiaria na andu barothi ringi maratwirorera haha marigagwo thina wao niki wekire moko maku toko manyitirwo magicenjanio ukinengerwo moko mene moko ma nderi kiria wonaga ri ni kuraga uragaga na kumanagia na hau ri barothi ngihoerwo na moko makwa ri magicoka riu indo ciakwa nihotaga kuramata ndihotaga kuraga we na ndocoka ri nigetha ngurikiria haha ri ndarega guthie ndarega guthie kuria ri nie ndarotire tikiroto twitoro na mutumia wakwa uguo tukuri ndarega gucokia mbeca ri twambiire kuigua macoin mbura ya macoin ikiura twitoro twambirie macoin marauga ta mbura makerehe nyumba na kumanagia na hau macoin macio ri
tokira ria twamurire ta tondu ni makoini matumire tuthituke undu wa mururumo wa mbeca wa makoini urauga ta ndagika imwe tokira ria twokirire ri kumanagia na hau ri twambie kwari horo wa mbeca icio ri cigioka ikikira tukunia na ikiikia rungu na ni makoini mwathie rungu ri twacothereria ri gutire kindu ona kimwe kironeka na kumanagia na hau ri roho kana mutoro wakwa ri twambiriirie kwagaga na kurura Farothi turakiri na andu ringi ona me haha toka kumahe mwihoko ringi mararwa bara ta icio cia kiroho ringi mutorero wao ri ura operate na makoini ringi ni mbeca ta icio wathire ukiheo mbeca njuru ringi ni mbeca wanengerirwo ndutire magongona ta icio watwarirwo kundu kinengerwo mbeca ndutire magongona ni hinya muno gwitigithukania na maundu macio urabatara tu ndungata ya Ngai na nigetha yarie kiugo iguru ringi mutoro waku na mutoro waku ucenjie aiko mutoro waku Farothi Ngai ni atumire ucenjie na roho ucio ona hetwo mbeca icio njuru ona ndiecokirie ndarire mbeca ciao ni tutiecokirie ona magirite ndiecokirie no ni ndacabire kahinda kanene muno mwene-ini wigie mbeca tondu mbeca ciakwa iria manengerire ri ndahirwo mbeca irutirwo magongona Farothi umuthi turakumirĩria andu me haha na tumire maundu mothe ri Ngai witu ni hotekaga toko hi mbeca ciaku ciatwarirwo kwaho toko mbeca ciaku ciatwarirwo kwa raguri toko hihi moko maku ni macenjanirio toka gutangatha Ngai uri watumire moko makwa magacoka hindi ingi Ngai ucio wanjokeirie moko ndatangatha moko maku macoke thiini wa ritwa ria Jesu amen amen we oh yeah gicino igwira na gathia no harita gikuria na mwihoko ha niguimbiriria gukuria na mwihoko ha niguimbiriria gukuria memerekio cio no kiu tikio kina bata ndio kiu nikio muthikiriria ngenda kumenya but the most important thing ni ati nduramenya uthie koguo bata no menya kuri maundu ta macio na koguo ni wega ona muratanga kwira ukanguo ni kuria ni maundu makwa magirire kaba kuyuria atiriri ni uguthie tondu wahota guthie ugiciria wagira fame wagira mbeca wagira ki wikore hatikaine koguo no wega gwibanga na kwimenyerera na gwiciria no wega mundu wikara iguite ni wega muno gwiciria ndu iguite wega tondu by the time waratuika ati ni ugucomoka no thie no neane moko nduraria rise ni kukuri ona ndu ingi Farothi ri ndira ku andu ingi mathiaga uguo turaiga ati ni huduma ri ndinaiga ni njuru no mitorere ya andu ingi Farothi ithirire tunyumba-ini tu twetagwo huduma tondu guthii kwi mundu utekwenda kumenya ni roho riku ara operate naguo andu ingi mitorere yao yoheirwo hau ihiko cia andu ingi ciathukire tunyumba-ini tu koguo ni wega muno we mwenye ona ugithie kundu ri amba tuirie ndungata yo ya Ngai iratungata na roho riku tondu to utungata wothe na ti andu othe mamenyaga maundu maku mahuthagirwo ni Ngai hoya tondu tutinarika kwa tukiambiriria nguda cwa kuririka Mwathani ni twagutia ni twambararia unene waku Ngai ni thegi ni tondu ni twahe andu aku mwihoko Mwathani kwi andu matauma na mwihoko kwi andu marwa bara ta ici cia kiroho angi muthamaki mararigwo mekurutia nao nako angi muthamaki mitorere yao ni yohirwo mbeca cio muthamaki ni ciohirwo manyitaga mbeca ikihurunjukaga riu ni twariria moko maya ati kuma ndagika ino Ngai ni mekwambiriria kuruta wira ni mekwambiriria muthamaki kurehe otheremu thiini wa ritwa ria Jesu ndamatigithukania no thamaki wothe Ngai ukorwo hamwe nao angi ni hiko cio ciohirwo angi ni athuri yao muthamaki mairwo muthamaki na hinya waku twatangatha muthamaki kiria giothe kia mundu wothe uratwirorera uratwithikiriria kinyitetwo ni shaitani ne twagietha kirekio thiini wa ritwa ria Jesu twatagera kuma ndagika ino mandiko maku maigite kiria giothe kirionaga na thigino itu muthamaki ni giagututeithia twatagera Ngai aya ni meguteithio ni mawira ma moko mao aya Ngai ni meguteithio ni hiko cio Ngai ni meguteithio ni family ciao ni twakanie na ni twakanja magongona mothe manambarario igoregie mbeca ciao angi ni mbeca maheirwo itwaritwo kwaganga angi ni mbeca maheirwo Ngai igituirwo magongona ma devil worshiper riu muthamaki magongona maya ni twamathukangia na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai ndatagera mbeca cio ni ndathime ndatagera ciana cio ni ndathime undu wothe Ngai negwika na moko mao twatagera muthamaki ni ugutherema thiini wa ritwa ria Jesu na kuma ndagika ino Ngai ni twohora miturire yao ni twohora njata ciao muthamaki kuria andu maratwirorera me njohi-ini Ngai ni maroho mao mairwo riu ni twariria maroho mao reke muthamaki maume
njohi-inĩ nĩtwamakũra mũthamaki kumanagia na ũthamaki ũrĩa Ngai ũtũrĩtio mahinyĩrĩirie na kumana gĩkeno Ngai nĩtwetie maroho mao thĩinĩ wa ũthamaki wao thĩinĩ wa ũthamaki waku aya Ngai nĩũkũmahinda nĩũkũmegũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa mũthamaki gĩatũmire maciarwo reke kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ndanona Ngai ũkĩrũa mbara ciakwa ndanona Ngai ũkĩndoranĩria na toguo Ngai wanandoranĩria mbara cia kĩroho na maroho ndakangerera mũthamaki nĩũkũmatoranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩndarathima barũthi wa Thayũ TV o ta ũrĩa mũthamaki anahũthĩka gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ angĩ gwĩkĩra andũ arĩa angĩ hinya na kũmahe mwĩhoko ũguo nĩguo mũthamaki ndatangana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Ngai reke mũthamaki ũmũnengererie kĩrĩa gĩothe mũthamaki arabatara nĩndatangĩra kũgerio nĩwe nĩndatangĩra mũthamaki kũmũhitha tũra Ngai ũmũtoranĩirie para tũra Ngai ũmũhithĩte hitha bamĩrĩ yake hitha aruti ake othe a wĩra hitha barũthi wa Thayũ TV ũguo nĩguo mũthamaki twahoya na nĩtwatangĩra guoko gwaku Ngai reke gũtũre kũrĩ igũrũ rĩake reke mũthamaki ũmũrũĩrĩre mbara ciake ciothe ũguo nĩguo mũthamaki twahoya na kumana gĩkeno Ngai twatangĩra TV ĩno nĩ ndathime twatangĩra ciana ciake nĩ ndathime twatangĩra aruti ake a wĩra othe nĩtwatangĩra nĩ arathime thĩinĩ wa gĩtũitho rĩa Kristo Jesũ twamatigithũkania na kĩrĩa gĩothe gĩkũragia igũmũgao na mũtũrĩre wao na twatangĩra aya nĩmegũthiĩ na mbere aya mũthamaki nĩaku o toguo Ngai manahũthĩka na mũthamaki thiĩ na mbere kũmahũthĩra nĩgetha marehe andũ aku thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Well, so thank you so much mũrori wa barũthi wa Thayũ TV ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera na mũno makĩria na kũrũmĩrĩra gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa testimony ya Pastor Mwaũra na no tuthiĩte wega mũno makĩria gũhuka mũthenya ũigua maũndũ ũtarĩ waigua na maũndũ hihi ũtangĩreciria no mahanĩkire mũndũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa wona andũ barabara maũndũ nĩ maingĩ andũ managerera wona makirĩte no Ngai no mwĩhokeku na koguo arĩa mathakaga na ithuĩ na arĩa matamenyaga kũrĩa tũrutanĩte na Ngai nĩkĩo tũtegũthaka na Ngai twatua nĩ kũmũtungata nĩ kũmenya kũrĩa twoimĩte kwarĩ andũ matoĩ Ngai maũndũ marĩa mekaga kuo ti maũndũ ma kawaida twĩtĩkĩrio heane namba ya thimũ nĩgetha tũrĩkĩrie mbere ya heanĩte namba yakwa ya thimũ no ngwĩhoe ũgetĩkĩra rĩrĩa tũgũka rĩ tũhe andũ mwĩhoko andũ manakorwo njohi-inĩ barũthi ndanakorwo njohi-inĩ na nĩ njũĩ andũ arĩa magiĩkaga kũu nĩ ũmenyute piũ nĩ nyuĩte mũno gũtũraga mũtũrĩre wa kwĩrira na rĩngĩ kwĩ andũ mũndũ ũratwĩrorera mũndũ ũremetwo nĩ gũtiga njohi wa kerĩ nĩ ngahe andũ ũhoro wa gambling nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ atũre andũ aingĩ ũmũthĩ mũno mathakaga karata na nĩ maremirwo ici cietagwo betting nĩgetha rĩmere nĩkĩ gĩthiaga na mbere na tondũ nĩ maũndũ marĩa hĩtũkĩire na tũmakũre kuma maũndũ-inĩ macio ndakũhoya ũgetĩkĩra. That's okay. Tena namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Ĩcokerere ĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Okay. Good. Na no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria na nĩ njũĩ kiumia gĩũkĩte nĩ ũgoka na he tũindo tũrĩkanĩire ũke natuo nĩ ũndũ wa andũ arĩa morĩtie ũhoro wa thogora wa keyboard thogora wa indo cia speakers na andũ nĩ tũngĩama update no nĩ wega tuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrenda kũmenya thogora wa kĩndũ o gĩothe kĩraka kanitha ĩyo ngwĩciria no akwarĩria na namba ĩyo na nĩ ekũheo mathogora macio mothe nĩguo ngũrĩkĩrĩria hau mũrori wa barũthi wa Thayũ TV na no wega gũkũririkania ũngĩenda kũhũrwo mbica thaka mbica kĩrorerwa no gũkũ gwa barũthi wa Thayũ Studios. Barũthi Studios mena ofa ĩrathiĩ na mbere rwetwo post na familia ofa ĩno nĩ ya ciringi 2,000 harĩ mbica 10 na no ũke ihinda o rĩothe kuma Monday nginya Sunday. Gwĩko nĩ ũgũbatara gũka kana nĩ ũrenda gũka na nĩ ũrarigwo ũgũkinya gũkũ atĩ wa mbere ofa ĩno yambĩrĩirie tarĩki 7 na ĩrarĩkĩrĩra tarĩki 17 ũguo nĩ kuga ofeo na negũthire rathira ndikane kuongererwo ihinda koguo pause na familia ni ofa waguo nĩ gũka na family yaku no ũke we wiki no ũke mwe couple no ciringi 2,000 peke yake na toro ũguo tutobisha tushike tũhũraga nĩ tondũ magongona mothe marĩa ũngĩkorwo namo mambĩtio nĩ magongona marĩa ma surprise magongona ma birthday magongona ma anniversary magongona ma kanitha magongona ma mathiko mohiki na mangĩ maingĩ
maingĩ na graduation nĩ twĩkaga live streaming, nĩ tuoyaga video na oho nĩ tũkũhũraga mbica gũkorwo na igongona rĩothe gatagatĩ ka macio ndagweta na kana marĩngĩ o rĩothe no ũtwarire nĩgetha tũgĩke live streaming kana tũkwĩre video kana tũkũhũrĩre mbica. Namba ya thimũ nĩ 0718443333 0718443333 nĩgũkũririkania namba ĩrĩa ũkũhũra akorwo nĩ ũkwenda safe ĩrĩa ngũrire ya kũiga document na certificates ona mbeca ĩrĩa ngũrire ĩna cabi igĩrĩ na ĩngĩ ya gatatũ ĩtagwo digital lock ĩrĩa tũrauga nĩ password wĩkagĩra na ndakwĩra safe ĩno ndĩngĩhĩa kana ĩingĩrie maĩ koguo ũngĩmĩbatara 0798 008 008 008 008 nĩguo kũnjikĩria kura nduĩke mũhotani thĩinĩ wa Golden Honor Awards category ya Best Media Enthusiast. Ũngĩenda kũnĩ crown title ũkũhihinya *250* ũkĩnjikĩria kura *250*22# kũnjikĩria kura ũrahihinya *250*22# wetio code yakwa ni 233502 233502 ĩyo code yakwa na wona warĩkia gwĩka ũguo nĩ gwĩtio kura no ikie kura iria ciothe ũkwenda wĩkĩre kura 500 kura 1000 kura 100 kura 50 kura 5 10 20 ũrĩa wothe ũkwenda na ũgĩcokia toro kwa M-Pesa wikire pin yaku na kure ĩmwe no ciringi 11 peke yake nducokorore mwega muno makiria. Namba ya kwamukira maafu ya Thayo Gardens ni 0798008008. Namba ya kwamukira maafu na link ya kumenya maingĩ megie Thayo Gardens ĩrĩa ngũrije ĩkũrĩa Konza ĩrĩa tũrendia 1.3 million cash 1.4 million installment deposit ya 200,000 icigĩre na mweri na mwaka ũmwe. Ũngenda maafu na details cia kũruturedia Konza uka 0798008008 ndocokore mwega. Make sure no subscribe thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV ona no watuĩka mũmemba na nĩgetha hĩndĩ tũraria ũhoro wa members ũgĩkorwo rĩmwe gatagatĩ ka amemba arĩa tũkĩrĩ nao. God bless you so much. Have a nice time.